hari mutimia wahoyaga kahi Sara aca okay Sara ni endaga kana no ndaugire ngagucokeria gature nyumba yaku baba dari gender specific ona ndaugite ni agugacokia gature nyumba-ini yake baba no waugire uguo uhe kahi na waheri ngagucokeria gature nyumba-ini yaku Abraham aca Abraham ni ahoyaga kana nona ningi ndaugire ria gugacokia na ni oi ndiragwa na kindu kingituma nyigatwo abana nona ningi ri ndurahituka kindu kingituma kamundu ndagwetaga thikari kiendaga mwana acio ma Sara na Ibrahim makirio kindu kimwe Sara na Ibrahim ni mendaga mwana na Sara ri ni akinyire handu agikua ngoro akira Ibrahim magiekana na meidi. Oh yes Riu ndiroria gaka specifically ri no ahoire kana na akiuga aheo agacokia nyumba-ini ya Ngai. No tajira no wiciriria andu atatu na ndukagwete Ibrahim na Sara andu angi atatu ni ukugeci no menye uria etakwate ni ndi muthuri ukurikanite na githomo etagwo Eli acha Eli oge no Eli kiri ekire ri ari muthĩnjĩri Ngai na ari na ihĩ igĩrĩ na nĩ ciarĩaga nyama ya kũrutĩra Ngai igongona nicio ahetwo ahoya heo cia aca rĩu ĩyo nĩ context ĩngĩ nĩ kũhoya ho nĩ we ari mũruti igongona rĩa Ngai na ihĩ ciake igĩrĩ ciarĩ njaganu tondu nĩ ciarĩaga nyama ĩrĩa yarugagĩrwo Ngai ya kũruta igongona na cikĩhĩtũkĩra hau tũirĩtu tũgĩthambia thunagogi rĩ igatũ spank uguo igatuhura makofi makofi ati moru abana ti makofi maruo makofi makwĩgũgũma aya ti makofi makwĩgũgũma ni makofi maiyũirwo nĩ rĩrĩ nĩ ũtharia thĩinĩ wamo nĩ ikofi rĩngĩ rĩringagwo batĩte ũguo na igũrũ rĩu rĩ na tieri muthuri kana mutumia nĩ mũtumia na ndĩkĩrĩ haraya nĩ waraihĩria wa mũico ta mũico rĩu nĩgetha warigwo nĩ ngũgũteithia mũthuri atumia uka Hana Wanjiku etagwo Hana Shesheni hakuhĩ nawe.